Philo, Phil, Phil. Yeah. Ũhoro waku? Ti mũru. Hey, Mukurino with the swag. Au sio? Ũhoro waku? Ti mũru. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Philip Owero Njenga. Na rĩu Philip wa werũ rĩ, ndĩrenda ũrore kamera namba 1, ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ na ũikaraga kũ na nĩkĩ wĩkaga. Kamera namba 5 ĩrĩa. Eroreri a Kameme, kwa marĩtwa njĩtagwo Philip Wawerũ Njenga kuma Ngara. Niĩ ngoretwo ndĩ in the mix of the Akorino the band. Philip Wawerũ, nĩ niĩ ndĩ ũmũthĩ kũwatumbuiza. Atĩ kuma Ngara? Kwanyu nĩ gĩcagi, nĩ Ngara? Ah, gĩcagi nĩ Naikuru. Nĩ Naikuru? Ĩĩ. Handũ hetagwo atĩa? Njoro. Njoro. Phil, wambĩrĩirie kũina rĩ? Niĩ ndarĩrĩire kũina tene mũno ndĩ primary, no professionally ndanjĩrĩirie kũina ndĩ kĩrĩa ndĩ 2014. 2014? Eh. Wĩ wa mĩaka igana? Ndĩ wa mĩaka 22. Oh, wĩ mũnini no nĩ wega. Wambĩrĩirie kũina wĩ primary? Eh. Nĩkĩ gĩatũcũngĩrĩirie ũkorwo ũkĩina? Nĩ ndakoretwo na wendo wa wĩini, especially kũina ti nyĩmbo kũina na CD, no nĩ ndendete kũina live music. Nĩ kĩndũ kĩangucĩtie mũno tondũ andũ aingĩ nĩ manjĩraga no ndioyagĩrĩra kĩrĩa gĩ kĩndũ Wĩ ũndũ wa serious mũno? Kĩndũ Kana? Gĩ serious, no nĩ ndakorirwo nĩ ndakinya hakuhĩ ndũ form 4 hau nĩguo ndakorirwo ndonire Na rĩu tondũ Phil, andũ nĩ makoragwo makĩ moyaga warĩ o mũkũrinũ hĩndĩ ĩyo? Na ndarĩ o mũkũrinũ. Na hihi andũ nĩ moyaga kũrinũ ta no andarama karing'aring'a noguo andũ meciragia. Hihi nĩ wagĩire ihinda iritũ kana wainaga o icio cia karing'aring'a hĩndĩ ĩyo? Aca, aca, niĩ ndainaga o ici cia kĩrĩa cia Swag. Cia swaga. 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 Swaga wa no, no, wa, okay, waroraga ũ igũrũ? Nĩ ndaroraga mũno kĩrĩa aini a magwĩtwo Sauti Sol, tondũ nĩ ndonaga nĩ andũ mendete live music na nĩ ndendete mũno kũrehe gĩkũrinũ kĩrorete na mwena ũcio wa kĩrĩa. Ĩĩ. Na rĩu no nyende tũmenye atĩrĩrĩ, Phil, no ũtwĩre rũgano rwaku rũnini, waciarĩirwo kũ, wĩ mwana wa kaigana, hihi ũgĩkũra nĩ maũndũ mwarerirwo atĩa, ũgĩkũra nĩ maũndũ marĩkũ weriragĩria kana nĩ moritũ marĩkũ wageragĩra rĩrĩa wakũraga? Niĩ ngũrĩire Gĩthũrai gĩa 45. No ndĩ mũnini nĩ ndo- nĩ ndo- nĩ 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 ndendete mũno ũhoro wa wĩini, no aciari akwa matiendete mũno tondũ nĩ monaga wĩini kuona no ũinire kanitha kana ũinĩre ũthiĩ ũinĩre bafu-inĩ. Eh? Okorwo gũtirĩ, okorwo ti ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, no either ũthome Ũtuĩke kana ndagĩtarĩ. Ũtuĩke ndagĩtarĩ. Kana mwarimũ. Okorwo nĩ kũina gũkũ ti kwanyu. Anyway, hau nĩ exaggerate. No nĩ ndakorirwo nĩ ihinda rĩritũ tondũ gũtũma nĩguo makorwo na ũhoro ũcio wa kũ accept niĩ ta mũini, tondũ mationaga wĩini no ũkorwo wĩna kĩrĩa wĩ Wĩna ũguni kana ũngĩrehe nginya mbeca hihi. Phil, ũgĩkũra rĩ, nĩ moritũ marĩkũ mwageragĩra? Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga? Kũrung'a igĩrĩ tũkoragwo tũkĩhe mũndũ mwĩhoko, mũndũ hihi ũgereire moritũ, mũndũ ũreyona akeira hihi nawe warĩ mwana kahĩĩ kamũkũrinũ hĩndĩ ĩyo, nĩ moritũ marĩkũ wageragĩra? Nĩguo akorwo no ma accept kĩrĩa ndĩreka rĩ, unajua mame akorwo no mati me into the roots mũno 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 mũno. No kuona ithuĩ tũkĩina nyĩmbo ta ici nĩ monaga ta mũndũ ũrĩa nĩ ta aragwa, koguo nĩ kĩndũ gĩatũma ũkue ngoro mũno tondũ nawe nĩ wendete gĩkũrinũ mũno. Na nĩguo umĩre into the light, nĩguo monie ũkorwo tiguo, nĩguo ũsisitize na ũhoro ũcio waku, nĩguo maiguithie, warĩ ũhoro mũritũ mũno kũrĩ niĩ na nĩguo niĩ menye kũhũra ngita. Nĩ Nĩ mathĩna warĩ namo? Nĩ mathĩna ndarĩ namo tondũ na mũthee nĩaregete kũngũrĩra ngita, niĩ kũhoya ndahoyaga. Nĩguo na niĩ ngorwo na ũhoro ũcio wa gũkorwo ũguo ndĩraina thaa ici, ndaingĩrire thukuru ya music, no yarĩ Yarĩ o thĩna. Yarĩ o thĩna kuona. Hĩndĩ ĩyo kũrĩhĩrwo no thukuru ya Niĩ ya music? Actually ndonire scholarship ya music kũu. Oh. No wonire kũgerera ũ? Ah, Sauti Academy, ĩtagwo Sauti Academy. Ndagereire kwĩ mwarimũ gwĩtwo Natalie. Okay. Ũgĩthoma gwa kahinda kaigana atĩa? Bado ndirĩ ndararĩkia, ngarĩkia ndararĩkia mwaka ũyũ mweri wa 29. Ehe. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya kũrekondi. Hihi no ũririkane thabarĩ yaku ya kũrekondi rwĩmbo rwaku rwa mbere? Warutire mbeca kũ na wandĩkire rwĩmbo rũrĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ wagereire? Personally, rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndiarĩ ndĩ wiki, ndarĩ ndĩ na band. No rĩrĩa njĩkĩte ndĩ wiki, ngoretwo ndĩ under Jamhuri Entertainment. Nĩ entertainment ĩkoretwo ĩkĩoya aini mewe kũina, mageka nyĩmbo cia na kũrĩa na nja ciĩtagwo cover songs, ũgaciĩka kĩkwanyu kĩ Africa. Rĩu rĩu nĩguo ĩgetwo Jamhuri Session, kumana na Jamhuri Festivals. Rĩu hau nĩho ndanjirie gwĩka nyĩmbo ciakwa cia personally. Ciaku ciĩ wĩ wiki. Hihi no tũhe karũgano ka bandi ĩyo wambirie kũina nayo? Mwacemanirie kũ? Nĩkĩ gĩathire na mbere? Nĩkĩ wekaga mũgĩgacemania, mũgĩkaigua nĩ mũgũikara thĩ mwambie kwandĩka nyĩmbo? Nĩkĩ gĩathire na mbere? Mwacemanirie ha? Actually, mũndũ ũrĩa watũmire tũcemanie etagwo DJ Nyash. Ũcio nĩwe warĩ mũnene wa bandi ĩyo. Atũrehire hamwe na through Facebook. Ũmenye nĩguo maũndũ maya makĩrĩa ma thaa ici ma thimũ nĩ maũndũ mega mũno. Atũrehire through Facebook, ũmwe akiuma Nyahururu, ũmwe akiuma Mathare, niĩ ngiuma Ngara, ũngĩ nake akiuma na kũrĩa rwa Nĩ Kabete. kwandĩka andĩkire ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ aretha mũndũ kana andĩkĩte atĩa? Andĩkire nĩ enda andũ moe kũina, andũ mangĩ form band na nĩ akũrinũ. No niĩ nĩ ambĩte kũnjĩra ũhoro ũcio ngĩpuza, no ngĩona tokorwo nĩ kaũndũ ge serious we. Mũgĩcemania. Tũgĩcemania. Rwĩmbo rwa mbere nĩguo tũgĩka rĩu rwa mũkũrinũ, rwakoretwo inspired no ũndũ wa maũhoro marĩa tũthiaga na mbere. Ũgakorwo mũndũ aragwĩta mũkũrinũ no ndaramenya aragwĩta mũkũrinũ nĩkĩ, no ndũĩ nĩkĩ. Actually, mũkũrinũ umĩte na ũhoro wa mũkũri na no. Mũkũri nĩ Jesu. Mũkũri nĩ Jesu. Na nĩ ndaugaga mũkũrinũ rĩu nĩ inyuĩ mũkũrinũ. Tũtige gũkũrĩte andũ. Na Kwĩ mũndũ mũtikũrĩte ũkũrĩtwo. andũ. No ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Ah, wa Holy Ghost Mission. Holy Ghost Mission. Na rĩu wakorirwo nĩ ũthiaga nginya thĩinĩ wa gĩbindi gĩa Churchill. Waingĩrire atĩa kũu? Nĩ ngoretwo na mũrata wa gwĩtwo Teardrops, ndiũĩ kana nĩ ũmuonaga. Nĩ mũndũ tũrutanĩte nake kũraihu. Nĩwe twaharanire nake nginya hau tũkinyĩte Churchill-inĩ. Na nĩwe wagwĩtire ũkorwo ũkĩina? Nĩ kũina ũinaga kana nĩ kĩĩ? Nĩ kũina, nĩ kũina. Nĩ kũina ũinaga. Na hihi no ũkorwo ũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ, Phil, ũmere kũrĩ andũ maikaraga thĩ makauga gũtirĩ na mawĩra, thirikari anga serikali saidia. Ũngĩarĩria mbeũ njĩthĩ ũngĩmera atĩa thaa ici? Niĩ ngĩmera, actually, thĩna ti thirikari, thĩna nĩwe, na o mũndũ ena kĩndũ ahetwo nĩ Ngai. Nĩma. Ndiũĩ kana nĩ kĩheo kĩa photography, ndiũĩ kana nĩ kĩheo gĩa kũina, ndiũĩ kana nĩ kĩheo gĩa painting, ndiũĩ kĩrĩa ũngĩka, no Kwĩna ũndũ thĩinĩ wa kwĩna ũndũ thĩinĩ waku. Koguo ndũngiuga atĩ thirikari ndĩrarehe mawĩra, tondũ nĩ njũĩ andũ kĩndũ makoragwo mekĩte nĩ kũnyarara kĩrĩa menakĩo. Na kĩndũ kĩnene kiumaga thĩinĩ wa mũndũ. Yeah. Na hihi no tũkorwo ngĩongerera ũguo wauga atĩ andũ meciragia angĩkorwo wĩ mũthaki wa mathako ma ngerekano atĩ wathaka no nginya ũthiĩ ũgathake movie cia Nigeria kana Nollywood kana Hollywood. No nginya wambĩrĩrie gũthaka kanitha-inĩ kwanyu, ũthake hau barabara-inĩ. Andũ acio wonaga magĩthaka barabara-inĩ ti kũgũrũka makoragwo magũrũkĩte, na nĩ monaga nĩ andũ marahĩtũka hau makauga na mũndũ ũyũ no athake, akamũkinyũkinyithia. Thĩna wa mbeũ njĩthĩ nĩ gweterera anyitwo guoko atwarwo kũndũ kũraihu. No nginya wambĩrĩrie nawe na kĩheo gĩaku. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ, Phil? Kĩroto gĩakwa nĩ kwĩ andũ aya nini ĩ, niĩ kĩroto gĩakwa nĩ gũtũma me realize kĩrĩa menakĩo, matũme makorwo memenye kwanza. Nĩ ndĩrenda kũmamenyithia kĩrĩa menakĩo, kwanjĩrĩria arĩ niĩ kwanza, mabe mamenye onao he kĩndũ mangĩka kũringana na kĩheo kĩrĩa mahetwo. Na ingĩkũra kĩ kĩrĩa kĩ music, no ngorwo na ũhoro ũcio wa kũmakũria nao, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩikara e wiki, ũtonga umaga kũrĩ andũ. Ĩyo nao magĩteithio nao. Nĩguo. Na rĩrĩa muonaga wĩra kũringana kumana na kũ? Rĩu nĩ Kana mbeca cianyu iria muonaga ta ini rĩ, mucionaga kuma kũ? Kwĩ copyrights ta MCSK, kwĩ performing, especially kwanza nituona gig nyingĩ cia gũthiĩ gũ perform. Kwĩ tuge mostly kumana na kũina kũrĩa kĩrĩa kwĩ gigs nyingĩ tuona mbeca kũrĩa. Gigs kana wĩra ũcio wa kuona Wĩra- wĩra wa wĩra. gũ-perform rĩ, mũndũ onaga kũringana na nyĩmbo ciaku ũrĩa wĩinĩte wega ĩ, kana nĩ andũ nũ ũĩ wonete ũũ, kana nũ ũrakũnyitithania, kana nĩ atĩa gũthiaga na mbere? Actually nĩ kũringana nawe ũrĩa ũkũina. Nĩ ngatho mũno, Phil. Reke twambe tuoe thimũ. Ndĩraigua kwĩna thimũ kũrĩ andũ marenda gũkorwo makĩaranĩria na Phil, na ndĩraigua ngura e raini-inĩ. Hello, hello. Ĩĩ, wangeci mwega rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ kwega mũno. Ngura, kũhana atĩa? Rũcinĩ na gũkũ mwena wa Thika. Aria na Phil. Ĩĩ, tamba ũngeithĩrie ũcio mũkũrinũ digital. Geithia, nĩ arakũgeithia. Ndagĩtheka. Ĩĩ, na ningĩ rĩu ngakĩmũria atĩrĩrĩ, kana rĩu ũguo taguo ũguo rĩrĩ, kana akĩrĩ na tũmũkũrinũ tũngĩ araruta ũ digital kana ũrĩa ekaga ĩ? Ĩĩ, nĩgetha tũkĩmumĩria nĩ kwĩragwo rũru rũngĩaga njaũ nĩ kũhuka. Nĩguo. Atwĩre kana akĩrĩ na araruta nĩgetha magĩkorwo rĩngĩ marĩ aingĩ, kana one rĩu kĩũria ta kĩu ũguo. Nĩguo, nĩ ngatho, nĩ egũkorwo agĩtũcokeria. Reke tuoe ĩngĩ. Sonko Kinyozi, hello. Nĩgarũkũ TV. Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku, Sonko? Ĩĩ, nĩ kwa mũno. Sonko Kinyozi tena ĩ. Ĩno tũkamũkĩra Kameme TV yothe kĩndĩria mũkũrinũ agĩthoma ũcio. Nĩagĩtheka. Ĩyo agĩthoma nĩkĩo kuo mũno kwanja kũrĩa kũrĩa gĩthweri ĩ. Na reke tũtiga mũkũrinũ no cine nyĩmbo cia gĩthweri. No kĩrĩa kũu tondũ kuo mũno mũndũ wakwa na nĩ ũgũthiĩ mbere biũ Ngai. We nĩ wairĩte akũrinũ we mũno atĩ gĩthweri ona tiga ũngiuga gĩthũngũ. Ĩ, gĩthũngũ narĩ. We nĩmageretie tondũ mũigana gĩthweri. Nĩ thengio mũno, tindia thayũ. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ. Hello, na thimũ ĩyo nĩ yagĩkorwo ĩkĩrengeka na ndiũĩ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Phil, worio atĩrĩrĩ, nĩ woyaga tũmĩkũrinũ tũu tũngĩ ũgatuonia njĩra? No nginya tũkorwo na ũhoro ũcio wa gũkorwo twende mena wendo. Koguo gũtirĩ mũndũ actually approachĩte tiga mũndũ ũngĩ tiga ũmwe tũkorwo tũgĩka wĩra nake etagwo, onake etagwo Phil, umĩte mwena arathomera mwena wa Nyĩrĩ. Actually tũinaga nake. No nĩ wĩriragĩria gũkorwo ũgĩthiĩ, tondũ ta rĩu nĩ wakĩigua meciria marĩa andũ makoragwo megiĩ akũrinũ, na hihi nĩ inyuĩ nĩ arĩa mũreyumĩririe, nĩ wĩciragia nĩ ũrĩthiaga kanitha-inĩ cianyu gũkorwo ũkĩra mbeũ njĩthĩ makoragwo makĩyumĩria? Ĩ, ĩ. Wĩna mĩbango ta ĩyo? Ĩ, ndĩna mĩbango ta ĩyo, nĩ ngoretwo ndĩna mĩbango ta ĩyo bado, tondũ na my brother nĩ akoragwo na wendo ũcio wa kũina, no ti ta wakwa, no nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ mũno tondũ nĩ one of the people ngoretwo ngĩarĩria na no ngorwo na ũhoro ũcio wa wendo wa kũmũpush. Gũkorwo akĩina. Na hihi ũguo wanjĩra wĩna mĩaka 22 Na ĩrĩ. Rũini waku ũrenda gũgũkinyia ha? Wĩini wakwa, nginya rĩrĩa mĩhũmũ ĩkora. Nginya rĩrĩa ũkahurũka. Nginya rĩrĩa ngahurũka, na ndahurũka nĩnjũĩ kũu igũrũ no rwĩmbo tu. No rwĩmbo ũkagũthithia. No rwĩmbo tu. Na rĩu rĩ, nĩ mũini ũrĩkũ ũngĩrirĩria gũkorwo ũgĩka collabo nako kana mũkĩinanĩra nake nja wa Kenya kana thĩinĩ wa Kenya? No wĩriragĩria atĩ mũthenya ũmwe no nyende gũkorwo tũkĩka tũkĩina rwĩmbo na mũndũ fulani kana na mũndũ kwĩ ng'ani? Mũndũ ũgwĩtwo Jonathan McReynolds. Ũcio nĩ mũini ngoretwo ngĩrora mũno. No wende mũkorwo mũkĩina nake. Na hihi no nyende gũkorwo tũkĩarĩria nyĩmbo ciaku, nĩ nyĩmbo irĩkũ ciaku? Nĩ nyĩmbo, reke twambe tuoe thimũ ĩmwe ya Mũthoni, ndĩraigua nĩ arahũra, na reke twambe tũmĩoe. Hello. Hello. Mũthoni. Ĩ, Wangeci. Ĩũ. Ĩ, ndamba gũkũrutĩra ngũbia. Nĩkĩ, mwana witũ? Ona gũtuĩka ithuĩ atumia tũtigĩkĩraga ngũbia ũguo mũno. Ĩkĩra ũrute, nĩ ndacokia ngatho. Tondũ wa gũtũrehera ageni ega ũguo. Nĩ ngatho, mwana witũ, nĩ ndacokia ngatho mũno. Ngeithĩria mwanake ũcio mũno, no ta mwanake ũrĩa wakwa. Agĩthĩka. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Andũ ti mwega. Nĩ mwega, nĩ Na mwega mwaragie mũno. Gĩkũyũ, tiga gũthiaga kwaragia na kũu ũguo nginya nĩ ũrauga nĩ mũru. Nĩ mwega mũno. Nĩ Auga nĩ mwega mũno. mwega. Ĩ. Okay, nĩguo wega. Atĩrĩrĩ. Wangeci. Aria, aria, gathoni gaitũ. Mwanake ũcio rĩ, Nĩ marĩ akũrinũ kana arakorire mũkũrinũ oro rĩu. Nĩ egũtwĩra. Ĩĩ nĩ wega. Tindia thayũ. Ona inyuĩ ta ngeti mũrĩ athaka ona ĩ smart. Thank you mũno. Reke tuoye ũngĩ. Paũlũ. Hello, habari yako? Nĩ kwega mũno, kũhana atĩa? Niĩ njĩtagwo Paũlũ kuma Gĩthweri gĩa 45. Ĩ Gĩthweri kwa mwatũkĩrie kĩ? Gũkũ no heho nyingĩ. Ah, kĩarie na Philo nĩ wana kũu kwanyu. Niĩ ngwenda kũgeithio Wawerũ. Wawerũ nĩ wageithio. Na ndĩmwĩre ndakena mũno kumwona rĩ kameme-inĩ. Paũlũ. Ĩ Wawerũ. Niĩ ndĩ kameme-inĩ ngwĩroreire ũkinyĩre o hau Ngai nĩagũteithia ũthiĩ na mbere. Ah, thank you. Ĩ na ũthiĩ ũgĩteithagia acio angĩ me thutha waku. Asante. Ĩ mũthenya mwega. Waigua andũ a Gĩthweri-inĩ marakuona, reke tuoye thimũ ĩyo ĩngĩ. Hello. Wangeci kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, kũhana atĩa? Ti kũũru ĩ. Ĩ. Nĩ wakinya maĩ mahiũ. Ehe. Ũraria na mũndũ wĩtagwo Baby Malaika. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha maĩ mahiũ. O maĩ mahiũ? Ĩ. Aria na Phil. Rĩu rĩ. Ĩ. Ũrakwaria na mũkũrinũ ũcio witũ ĩ. Aria nake. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Kaũndũ gaka ga gũtuĩkaga atĩ anga ndacemania na andũ erĩ na mũkũrinũ ũmwe rĩ. Ĩ. Ta mũkũrinũ ũcio atarĩ mũndũ rĩ. Ĩ. O enyewe magakuaga atĩa? Nĩguo. Ĩ mũngĩthirie mũno na ũmwĩre we mwene angĩthirie andũ othe a ndũthi maĩ mahiũ. Nĩguo mũno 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 mũno. Na ũngĩthiĩ ũmwĩte wĩtagwo nyina wa Harũni arĩ haha maĩ mahiũ. Nĩ ageithio mũno no mwĩre nĩ tũmwendete. Thank you mũno. Reke tuoye ya mũnene na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ yakorwo yatinũka na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ ngatho nĩ we ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na twĩna Phil we wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩ mũini nĩ mũkũrinũ na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ haha nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ. Phil worio atĩ andũ maugaga mũkũrinũ nũ mũkũrinũ hauma na andũ atandatũ na mũkũrinũ ũmwe, hihi ũndũ ũcio muoyagĩra atĩa? Tuoyagĩra ũyũ ũndũ mwega tondũ warĩ angĩkorwo ũguo nĩguo makoragwo matũkuĩte ithuĩ twĩciragia okorwo twĩ superhuman ama supernatural tikorwo tũgakuĩte na ũndũ wothe mũritũ nĩ tuoyagĩra wĩ rĩu rĩrĩa wacemania na anake Phil rĩ nĩ ũmeraga tondũ mũndũ wothe mũhonoku nĩ eraga mũndũ andũ mahonoke, we nĩ wĩraga mũndũ atuĩke mũkũrinũ? Kĩndũ ngũkwĩra nĩ ũhonoke na ũkũrinũ yes no ngũkwĩra ũtuĩke mũkũrinũ no kĩndũ kĩra kĩa bata mũno nĩ we mawĩko maku ti ũhoro na kĩremba tondũ no ũkore mũndũ ũngĩ wĩna kĩremba no no areka mawĩko nĩmo kũhonoka nĩkuo mawĩko nĩguo ti kuga nĩguo. Rĩu rĩ wĩna nyĩmbo irĩkũ na irĩkũ nĩ irĩkũ nyĩmbo irĩkũ wũinĩte? Nĩ ngoretwo ngĩina rwĩmbo rwa Watosha na cover song ĩmwe ĩgwĩtwo Shape of You no ndĩmĩkĩte na kĩrĩa Gĩkũyũ na Gĩkũyũ na Gĩkũyũ. Ah, ndũkĩtũinĩre hanini ĩyo ya Gĩkũyũ tondũ nĩyo itũ nayo itũ. Ĩĩ. Aya. Ina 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 ina. Ngwĩrĩte na gita tondũ ndĩrĩ tune. Kwenye klabu huwezi pata mpenzi, itabidi ni malako ndiyo mi feel. Ina mabesti juu ya meza tukitesa na mashots zidi ku come through. Karatukega mwana wako nikaja kegatona dedeta gatikiorera okaha stop over the man on the jukebox ni thainera iboro na uzingera ikaire thu ni kweta na wedo waku ni ndieta peiro amina follow mali na tena indi doka makemwanda ke sauti karimuno grab on my waist and put that body on me. Got me now for the Molly, got me now for the Molly. Can't go it, my friend. Niĩ kĩrĩa ndaigua hau to grab my waist and put my body on me. Wow, mwanake ũcio ena thauti. Hey, hey. Na rĩu nĩ waina Gĩkũyũ hau ndaigua ndirĩ na mũtwe mwega. Kũrĩ handũ ndaigua kĩndũ ta kĩu? Haigua ũkugaga atĩa? Ndirĩ na mũtwe mwega. Ebu ina hanini ma. Kairetu nĩũĩ nĩngwenda. Kairetu nĩũĩ nĩngwenda. Na mwĩrĩ waku nĩ niĩ ndombeirwo. Na mwĩrĩ waku nĩ niĩ ndombeirwo. Come now follow Molly. Yeah? Come on now follow Molly. Ho. Come on. Come on now and follow my lead. Oi mwathani gĩokire na meri gĩthũngũ. Gĩthũngũ gĩokire na meri. All right, but nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Na rĩu ndĩrerwo andũ airĩtu arĩa othe memo nĩ haha kũrĩ andũ maranjarĩria makoragwo thĩinĩ kũndũ na kũrĩa marakwĩrorera. Nĩ harĩ minji nyingĩ mũno ndĩraigua rĩu methĩ. Methĩ matiroywo. But nĩ wĩna thauti njega mũno. Rwĩmbo rũu rĩ wainire ũkĩenda kĩ? Kana ndũmĩrĩri yaruo nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu ndekire in the session of Jamhuri session. Yarĩ ta project ya tuge ta no gũkorwo na festivals icio cia Jamhuri. Nĩ kĩndũ ndageragia kuona ũrĩa akũrũ mangĩoywo na ũhoro ũcio wa nĩ kũmaticaga nĩ ndamaticaga matige kuonaga mũrĩ andũ hibi hibi matige gũtuona twĩ andũ ũguo no actually ndekire rũu rwa kĩrĩa rwa Shape of You na ngĩna rũu rwa Baba Watosha. Baba Watosha. In spite of the taina Baba Watosha hanini. My heart cries for you more and more. My mind thinks of you every time. Usiende mbali nami baba, siwezi bila wewe. Usiende mbali nami baba, siwezi bila wewe. Tembea na mimi baba, kwani wewe wanitosha. Pako pema baba, mama wako uwe nami, kwani wewe wanitosha. Oh, tembea na mimi baba, kwani wewe wanitosha. Pako pema baba, wema wako uwe nami. Wow, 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 wow. Urora inspiration yaku kana uroraga iguru kana ni maundu mani niki gitumaga ukorwo wina wendo wa guthie na mbere? Muthenya uria Alan ambire gukorwo no akamire ehe okire amenyekire ni kindu kiari ki special muno ngoro-inĩ yakwa. Wakenire muno ni ndakenire muno na ni mundu ngoretwo ngirora muno tondu tondu ni mundu arehire akorino makorwo mamenyekanite na njira ingi tondu twakuĩtwo wana we akuĩtwo kawana keho no at least ni athire agĩtũma gũkũrinwo ũkorwo ũthiĩ tũmenyekanĩte na njĩra ĩngĩ na njĩra ĩngĩ na njĩra ĩngĩ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ special mũno na onani nĩ ndamũtambũra na rĩu rĩ Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Na kũrĩ mũndũ ũranjũria kana wĩna mũndũ? Ndũrĩ mũndũ? Ndirĩ mũndũ. Nĩ ũrenda? Obviously nĩ ngwenda mũndũ no mathaa ma mũndũ ũcio wakinya mathaa mũndũ ũcio wa mũndũ wakinya nĩ mathaa marĩkũ magĩeterere? Nĩ meterere nĩ makuona tũcaini twĩho no nĩ mamenya nĩ mekũmenya mamenya nĩ mamenya tũcaini twakinya atĩ kwĩna ofa inya gũkũ. Na rĩu rĩ message yaku ya mũico ndũmĩrĩri yaku kwĩ mwĩroreri wa Kameme ĩmwe ya mũico arabu rĩu nĩgetha ũtũtige na rwĩmbo rũmwe. Kana hihi na hihi utwire mundu angikuona ku hihi mundu urenda gukorwo akiinirwo niwe no mbere ndaya amba waririe mwiroreri umuhe ndumiriri yaku. Ndumiriri yakwa kwi mundu uria urerora Kameme umuthi ni akorwo na uhoro ucio wa gukorwo na wendo wa undu uria akorwo ahetwo ni kiheo kiria akorwo ahetwo ni Ngai. Na gutire kindu giukaga easy no nginya kirutithie wira no nginya kirutithie wira na njira ciothe niguo maundu makorwo magirite niguo. Na hihi mundu angikwenda angikuona ku wina Facebook wina Instagram no nyone Feel the Music PHILL the Music na bado Twitter bado na Facebook bado. Facebook ukikuona ku Feel the Music bado. Feel the Music nigetha mundu ungienda gukorwo ni uperformaga ikuna kuna kuna ku ni performigi kwi Wednesdays ni gukorwo na Jamhuri Nyama Mama Jamhuri Jam Sessions ikorwo haria Nyama Mama Westlands Delta hote mukawa wiho witagwo Nyama Mama. Na hihi ni magongona mariku ta mariku uthiaga kuina ungitwo? We no mujite weddings no mujite fundraisings niguo na magongona mothe magongona mothe mara make sense to rini kwanza. Ni ngatho ni ngatho ni undu wa guka Ngai akurathime. Urenda gututiga na rwimbo ruriku? Rwa Mukurino. Ndĩmere ti niĩ. Nĩ Jesu. Nĩ Jesu. Nĩ ngatho mũno Phil nĩ ũndũ wa gũka. Na Ngai akũrathime. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. No thiĩ na mbere na kwarĩria mbeũ njĩthĩ, no mere no nginya mundu arutithie wira kiheo kiu enakio, mundu atambure kiheo giake, ndukarore mbeca muno ta kwamba kwitwara na ndukarore haria urathie ati to nginya wandikwo wabici, to nginya ukorwo angikorwo wi muini ati wambe uthie ukainire president, amba uinire andu acio me kanitha-ini wanyu, na to nginya wambe gwitia mbeca, amba we urutithie kiheo kiu ona utetitie mbeca nigetha magitambure, magitambura ri Ngai ni ekurathima wira wa moko maku na ni ekurehe mbeca njira-ini ciaku. Ngai ekurathime ni kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri, na ni muthenya wa Kwibarita Friday, na nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩbarita nginyagia rĩrĩa irĩ gũtha thaa 3:30, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua Nesa. Ha. Mokorino tinye, mokorino ne Jesu, mokorino tinye, mokorino ne Jesu, mokorino tinye, mokorino ne Jesu, monate na yeba, mokorino ne Jesu, monato gedioma. Mokorino ne Jesu, mona togedioma, mokorino ne Jesu, mokorino tinye, mokorino ne Jesu. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa maraigua o kwenda ũikaikare nĩguo maranjĩra na kũrĩa thĩinĩ wa studio atĩ hĩ mwĩre athiĩ na mbere na kwaria. Na hihi rĩ ũngĩ compare, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, ũngĩ compare wũini wa Kenya na wũini wa nakũu nja wa bũrũri rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gũkorwo magĩkwo hihi nĩ andũ arĩa marũgamagĩrĩra wũini na andũ arĩa marũgamĩrĩra aini? Ingĩrora na nja rĩ, andũ a kũu na nja nĩ manyitagĩrĩra talent iria ciroka na cirakũra. Kĩndũ ingiuga Kenya matige mũno kũrora na maũndũ mao mũno, tondũ no ũkore andũ nĩ marorire mũno politics, no ũkore andũ nĩ marorire mũno mohoro mao ma biacara, but nĩ marariganĩrwo rũciũ rwĩna kĩrĩa, rwĩna mbegũ njĩthĩ. And ngwenda kuga andũ nĩ makorwo na ũhoro na wendo ũcio wa gwĩka atĩ wa kũmenya mbegũ njĩthĩ nĩkĩ. Na rĩu onokorwo nĩ marenda wĩikare rĩu niĩ nĩ ngũkumagaria, nĩ megũgwetha na hau nja. Rĩu rĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩ, warĩrie mbeũ njĩthĩ, tũrathiĩ gĩthurano na andũ nĩ marambirie kũhũra, nĩ tũrakĩonire Thika ũrĩa kũrathire na mbere na maũkũndũ kũingĩ. Hihi arĩria mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano Phil. He andũ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ menye matikahenio nĩ mũndũ wothe atĩ no ũhoro na mbia kana kĩ. Nĩ mamenye kwanza mbia ciothe cirarehwo nĩ mũndũ wa nĩ mũndũ ũrarũgama atĩ nĩguo mathiĩ marũe nĩ ini. Mbia icio nĩ ini. Nĩ ini. Nĩ ini. Nĩ ini nĩ kuga atĩa? Nĩ burĩ. Nĩ burĩ. Andũ nĩ makorwo na ũhoro ũcio wa kwendana, matikende kũmenya ũyũ nĩ mũkabira wakũ kana nĩ wakũ, nĩ mendane tondũ tũrĩ othe twĩ Kenyans, twĩ andũ a bũrũri ũmwe, na tũmenye haro gũtirĩ ũndũ ĩngĩrehe nĩguo tiga gĩkuũ. Nĩguo. Na ngakĩhoka atĩ nĩ warĩrio nĩ Phil na nĩ wakĩigua mbeca icio ciothe mũraheo nĩ ini, nĩ bure kabisa, gũtirĩ handũ ingĩgũtwara. Na nĩ wega kuoera mũndũ ũrĩa ũngĩ tawe, ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo rĩ, tiga gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ũrĩa ũgwĩka mũndũ onawe nĩ ũgwĩkwo. Rĩu tũthiĩ back to the music nĩgetha tũkorwo tũgĩbarita na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie.